Nĩ monanio ma ũrĩmi marĩa mahingũrirwo ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nakuru marĩ na itenya rĩa kũmenyithia Kenya igũrũ rĩgiĩ indo itiganĩte iria ithondekagĩrwo kaunti-inĩ ĩno. James Kaka wa Mwangi nĩ ũmwe wa onania aya ũrĩa wĩkinyĩtie gũkũ na indo cia mĩako agĩtanya kwandandũra thoko yake kumana na monanio maya. Nyumba kama ya single room 10 by 10 tunatumia shilingi 80,000 ama 80,000. Tukienda nyumba ya 20 by 10 ambazo ni room mbili tunatumia shilingi 1,150. Ukitengeneza nyumba ya 1 bedroom tunatumia 400,000 na tukijenga nyumba ya 3 bedroom 1.5 million. Kũngĩna thutha wa mateta ma hũthĩri ya thitima makĩorotereria watho mwerũ wa ũrĩhia wa thitima ta watho ũtanyĩte kũmahatĩrĩria. Rĩu kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC nĩranire kwaranĩria na Kenya nĩguo kũrora watho ũyũ kerĩ. ERC would like to finish with this process of stakeholder engagement within the month of July so that we can be advised on what we will pay for the next billing, which will be based on the consumptions for July, which means that consumption from the 1st of July to 30th of July and going on will be based on the new tariff. Watho ũyũ wendekithĩtio nĩ rũhonge rwa kũramata mathogora rũhonge-inĩ rwa hinya rwa ERC na ũratanyĩtwo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra mweri ũyũ. Tukirunga ciĩgiĩ cikaro, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩaunanĩire njũng'wa na anyititemi matiganĩte itemi-inĩ rĩa kũnyita mbaru mũtaratara wa waki wa nyũmba mũharĩrie na itugĩ inya cia thirikari. Anyititemi aya mauma kuma kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ waki, atongoria ngwatanĩro ya aruti a wĩra ya KOTU, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa waki wa nyũmba na ũthii wa na mbere. Na mũthia ũrũgamĩrĩri wa waki mũtaratara-inĩ wa Tatu City nĩwambĩrĩirie cukuru wa ũthomithania wa kothi cia waki kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Kũringana na anyititemi gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa arĩa marĩthomaga kothi ici nĩmekũgunĩka na mawĩra kuma mũtaratara-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa kũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. You need to reach out if you are building roads. The first people to reach out is the community in which you are building the road, and then they will feel part and parcel of that system. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.